taura magathiti. Na umothe ni gatano kana Friday tariki ni 10 mweri wa January mwaka wa 2025 tumenye ni mariko macio makire thiini wa gatheti cia muthenya wa umothe. Gatheti ciothe ithatu iria ndina cio gatheti ya Taifa Leo, gatheti ya The Daily Nation, gatheti ya Standard. Rugano ni rumwerekerirwo muno ohoro igie maumirira ma kigeranio gia KCSE kia mwaka wa 2024. Gatheti ya Taifa Leo ikauga ohoro igie vijana wa mlimani wasikubali wanasiasa wa kuwatumia visivyo. Rugano rwandikitwo ni mwandiki kali horo egi ore atogori maikorogo magi kihuthira anake na mbeu njithi muno gatagati ga bururi. Tukithiri thiini wa ndeto egi maumirira ma muthenya wa ira, wanafunzi, wazazi na walimu washerehekea mabingwa wa matokeo ya KCSE 2024. Wavulana wang'aa Pwani, huko Kenyatta High ikitia fora katika kaunti ya Taita Taveta, huko shule za umma zikizilemea za kibinafsi katika mitihani. Miamba wa KCSE 2024, Baricho yaongoza Kirinyaga kwa A30, Kabare yafuatia, Moi, Birore na Embu zikifuatia. Matokeo ya KCSE bora kuliko awali. Idadi ya watahiniwa waliopata alama ya kujiunga na chuo kikuu yaongezeka ya C+. Aya, magwiji wa KCSE shinebishike holetwo shirema na korudo magitogoli thiini wa kigeranio kana maumirira-ini ma kigeranio gia 2024 KCSE. Dakoda kwira tengano ciothe kana gatheti ciothe ciekerire muno horo wigie maumirira ma muthenya wa ira. Tukirora gatheti ya The Daily Nation, aya nio marakorirwo magifunja rekodi kana marakorirwo magifunja record smashers. Yone gatheti ya The Daily Nation na rutu aria marekire kigeranio gia KCSE mwaka ucio muhituku wa 2024 ni marakorirwo magicemania na ihigisha nyingi muno mathomo-ini mao, na aya nio merekire wega muno marigithanetio na aria angi maneka kigerio gia KCSE miaka yothe ya hau kabere kuma mwaka-ini wa 2016 orire kwakoretwo kwina magarũrũku manene muno maria makorirwo makiriho thiini wa mutaratara uyu wa githomo. Mwaka ucio wa 2024 kurani na airetu aingi muno makirigithanio na aimwana aria marakorirwo magiikarira na gwika kigeranio gia KCSE 2024. O toria kwana corona hau mbere thukuru nyingi iri cikoragwo igitongoria maita maingi kana miaka mingi no irakorirwo igikioneka ni irakorirwo igikawega mwaka uyu wa 2024 kana maumirira macio ma 2024. Yo ni gatheti ya The Daily Nation karatathi ka mbere. Gatheti ya Standard karatathi ka mbere rugano no rwegi maumirira maya ma KCSE na ni ma mwaka ucio rahitukire 2024 kuria thukuru na hau gabere ikoretwo ikiruta arutwo aria mekite wega muno itina korwo igitigwo na thutha. Thukuru ici ni nakorwo ikiruta arutwo aria mekite wega muno mwaka ucio wa 2024. Thukuru ici ni ta Mang'u High, Alliance Odomwe na Mary Hill ni nakorwo igitongoria thiini wa maumirira maya ma KCSE 2024 thutha gukorwo maumirira maya marekereirio mutambo uri nakorirwo kihuthika ni aciari odomwe na arutwo gukirora marks ciao kana maumirira mao wa Kenya National Examination Council na beta ukorwo ugikobofana kumana na namba nene muno ya andu aria marakoretwo makigeria korora maumirira mao. Tukajia na gatheti ino ya The Daily Nation. Gatheti ya The Daily Nation, arutwo aria marekire kigeranio gia KCSE mwaka ucio rahitukire 2024 ni marakoretwo mena mahingica kana ihingica nyingi muno, maundu maingi muno marakorirwo magicemania namo mamo matari mega thiini wa muturire wao kana thiini wa mathomo mao oginya marakorwo magika kigeranio gia KCSE 2024 kuma mwaka-ini wa 1989. Niguo mwaka uria gwakorirwo gikwo kigerio kia mbere ya KCSE. Arutwo a 2024 marigithanetio nacio angi othe makoretwo magika kigerio giki kuma mwaka wa 1989. Aya nio marakorirwo magika kigerio giki wega muno na ni makoretwo magicemania na mogarũrũku maingi muno makirigithanio na acio angi othe. Kuma mwaka-ini wa 1989 namba ya imwana etuire iri nene kuri namba ya airetu aria mekaga kigerio giki gia KCSE. No mwaka uyu maundu maya ni marakorirwo magicenjia. Gitumi ni kiriko? Airetu marari aingaingi kuri anake mwaka uyu wa 2024 kuria airetu marari 482 magana meri ma eri, iyo ni 50.1% ya arutwo othe. Imwana nacio cirari magana 480 magana 310, iyo kana kio ni gicunjĩ kia 49.9% kia arutwo aria othe marakorirwo magika kigerio kiu gia KCSE mwaka wa 2024. Arutwo aya KCSE 2024 mabataire weka kana makorirwo magibatara weka kigerio kiao gia KCPE mwaka wa 2025
2020 no undu ahotekekire makorirwo magika kigerio kiao mwaka ucio warumirire na maya mothe makorirwo makiumana na mihegesha na mihingo iria yari kuo kumana na COVID-19. Aya no arutwo aria mekire kigerio kiao ya KCPE mwaka-ini wa mweri-ini wa gatatu niguo mweri wa March mwaka-ini ucio wa 2021 no ririkane mabatie wika kigerio kiu mwaka-ini wa 2020 gatagati ka mweri wa 10 nginya mweri wa 11 no nĩ ũndũ wa COVID-19 magĩkorwo magĩcererwo magĩka kigerio kiao mwaka ũcio warũmĩrĩire gatagati-inĩ ka mweri wa March. Mekire KCPE yao March 2021. Tukichoka ginya mwaka-ini wa 1989 hende ya kigeranio kia mbere ya KCSE no murutwo omwe tu akorira ikinyia grade ya A. Murutwo ucio akorira ikinyia grade eno ya A no ekite wega miaka ina mbere yo mwaka-ini wa 1993 akorira gika kigerio giake ya KCSE ya KCPE ekire mwaka-ini wa 1989 netagwo Naim Samayaki ni wakoretwo kenyita A peke yake ari wiki mwaka-ini wa 1989 na agikora kiona kindu gitagwo scholarship agikora kirihirwo mathomo make mothe ni kambuni ino yandikite gatheti ino ya Nation Media Group tondu mwaka-ini wa 1985 no wakoretwo agitongoria thiini wa kigeranio gia KCPE. Mwaka-ini wa 1990 mwaka wa 1990 gutire murutwo ono mwe wakorirwo kenyita grade A. Mwaka-ini wa 1991 no eri tu makorirwo makenyita grade A na Maumirira maya ma muthenya wa ira nimo marari na namba iria nene muno ya arutwo aria maregwateire grade ya kuingira thiini wa university kuma C+ guthie na iguru kuria kuratuika ati arutwo aya marari 246,391 na uyu ni wongerereku kuma mwaka-ini ucio rahitukite wa hau gabere kuria kwari na arutwo 201,133 mwaka-ini wa 2023 na ino tuikate niyo namba iria nene muno gukinyia grade ino kuma mwaka-ini wa 2016 hirida wakoretwo kwina mogaruruku thiini wa githomo no ririkane mogaruruku maya mothe makoretwo makireho ni minister wa githomo hindi yo mundu gwitwo Fred Matiang'i. Reke gicokereria tuko tukimulika mangi maingi megie gatheti ino ya The Daily Nation. We ithe wa gacomba ngorario ngikinyite nguhe cia njaramba njaramba ni kieka ino amenya kurwa muonia gucagura box ndero ni mutumia wake ate aretirie pick up njeru nyoa ya showroom na njaramba reke ngwire ucio no erutire gutwarithia we ndero ena mbeca arandikire nginya ndereba ate riu arenda kurutaga wira wa supply ni hora muhega atia ona wewe hihinya *462# ushagure box imwe kuma 1 nginyagia 3 uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya *462# amount ugekira shilingi 50 o nginya 1,000 eni murika shilingi yaku hare *462# na mita 5 no cituike ciaku papo hapo. Thaka na wigerereki itangatho riri nirihetuki ni BCLB riri urahaririria gucokia mwana cukuru ririkana ati Premier Credit imaheanaga ngombo kuri aruti a wira thirikari ahorie biashara ona andu aria mari na pension gutigirira ati ni urahota kuhingia mabataro maku ma kibeca ta kuria fithi kana kugura indo cia mwana cia thukuru. Kumenya makiria ciige Premier Credit ikara mitambo-ini ya kameme kayo kamwingi tugithathaura magatheti. Alright, tukicoka thiini wa ngatheti cia muthenya wa umuthi ndakonda gutarire ndakwira ati mwaka ucio wa 2024 ni koretwo kwina arutwo aingi muno marakorirwo magikinyia grade ya guthie thiini wa university schools na rugwa ituika ati oyo ongokorwo ari murigo kana okorwo kirio kifarwa kinene kuri thirikari tondu thirikari ni koretwo igethina mbere korwo ikirihira arutwo kana kigeria kurihira arutwo mathomo ma university no kiririkane koretwo kwina thina wa okorwo marihi maya magikinya kuri university no na KCS wa githomo Julius Ogamba na korwo gitariria kana thirikari ni okorwo ikirihira arutwo aya othe mathomo ma university na miaka-ini ya na hau gatene thirikari ikoretwo igicenjia cut mark kana mathomo kana point iria ikorwo ikioya arutwo nacio aria maguthie thiini wa university na ikago kuringana na arutwo aria makorwo makinyita grade kana makorwo magika wega thiini wa mathomo mao ukone kuga ati ikone korwo icenjia muthenya kana ne gucenjia rita riri ikorwo kiambabatiria grade ino nigetha utigakorwo kwina arutwo aingi gukira gikiro kiria kiagiriire na arutwo aya KCSE ya 2024 ni marari gikundi gia keri gukorwo magithoma mathomo kana subjects iria nini kumana na mogaruruku makorirwo makireho mwaka-ini wa 2023 niguo gakoretwo kwina mogaruruku na mogaruruku maya makorirwo makendekithia subject iria cia
gũthoma gwa hĩndĩ ĩyo ikorwo ikĩnyihanyihio igĩkĩnyihio na ona cianyihio gĩkĩ nĩkĩo gĩkundi gĩa kerĩ gũkorwo magĩka mathomo manini kana gũkorwo magĩthoma mathomo manini kana subject nina nini kũrĩa makoretwo magĩka na hau gabere na ndeto nĩ yarehirwo kũringana kana kũrũmĩrĩra riboti yakorirwo kĩnengerwo mũtongoria wa bũrũri nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yakorirwo agĩcagũra ĩtagwo Presidential Working Party on Education Reforms arĩa makorirwo makĩendekithia gũkorwo kwĩna mogarũrũku thĩinĩ wa gĩthomo mathomo marĩa makoretwo marĩ kuo magĩkorwo magĩkĩnyihanyihio tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rũrũ ũhoro wĩgiĩ maumĩrĩra ma mũthenya wa ira kĩgeranio gĩa KCSE 2024 nĩkĩo kĩrarĩ kĩa mbere gũkorwo gĩkĩrorwo na mũtaratara wĩna mogarũrũku mũtaratara mwerũ wonetwo wa grading system njerũ na kũringana na mũtaratara ũyũ kana kũringana na maumĩrĩra maya mathomo marĩa marakorirwo magĩkwo wega mũno kana arutwo marakorirwo magĩka wega mũno nĩ ithomo rĩa gĩthũngũ rĩa gĩthwaĩri ũndũ ũmwe na rũthiomi rwa njĩra ya ciĩko nĩ ruo rwa sign language na arutwo arĩa marekĩte wega mũno mararĩ kuma thukuru cia national ũndũ ũmwe na extra county na ũkĩririkane aya no mekĩte wega magĩthiĩ thĩinĩ wa secondary school gũkũ nĩ kuga atĩ hatirĩ ũndũ mũnene ũngĩrakorirwo ũgĩgĩtererwo tondũ aya no makoretwo magĩka wega hĩndĩ ĩrĩa mathiaga thĩinĩ wa secondary schools marĩ na makĩria ma max 400 magĩthiĩ thĩinĩ wa secondary schools thukuru irakoretwo igĩka wega mũno nĩ hamwe na Alliance Girls Alliance ĩrarĩ na arutwo 89 arĩa maranyitĩire A arutwo nao 147 marakorirwo makinyitĩra A minus mean score yao ĩrarĩ 10.038 Kenya High ĩrarĩ na A 70 A minus ĩrarĩ na 114 nayo mini yao ĩrarĩ 10.131 arutwo othe mararĩ 382 Friends School Kamusinga irakoretwo ina arutwo kana irakorirwo arutwo 47 makinyita A nao 111 maranyita A minus Riera Springs Academy irarĩ na arutwo 11 maranyitire A arutwo 15 maranyita A minus nao mini yao irarĩ 9.2 Starehe Girls arutwo 5 maranyita A nao 14 maranyita A minus Sunshine Secondary School irarĩ na arutwo 11 arĩa marakorirwo gwatira A na harĩ mathomo marĩa marakorirwo magĩkwo wega mathomo mothe marĩa marakoretwo magĩthomwo thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ mararĩ mathomo 30 subjects na harĩ ici ciothe subject 17 nĩcio irarĩ na mogarũrũku mega kana improvement na mathomo maya marakorirwo magĩkwo wega nĩ mathabu biology physics chemistry general science ũndũ ũmwe na history and government geography IRE agriculture woodwork metalwork gũcoranio drawing and design aviation technology computer studies Kenya sign language ũndũ ũmwe na business studies macio nĩmo mathomo 17 marakoretwo magĩkwo wega mũno mathomo mangĩ 10 marĩa marakorirwo matagwĩkwo wega nĩ ithomo rĩa gĩthweri rĩa gĩthũngũ biology for the blind kana biology rĩa ikagwo nĩ andũ arĩa makoragwo mena wathe wa kuona theology home science building and construction ũhoro wĩgiĩ thitima French Jeremani ũndũ ũmwe na rũthio kana ũhoro wĩgiĩ rwĩmbo music macio matinakorwo magĩkwo wega mũno na namba ya airetu nĩrakorirwo kana airetu aingĩ nĩ marakoretwo mena mean score njega thĩinĩ wa mathomo 7 harĩ macio mothe na marakorirwo makĩhota kana mean score ya airetu thĩinĩ wa mathomo maya nĩrakorirwo ĩkĩhota mean score ya anake thĩinĩ wa mathomo maya nĩmo gĩthũngũ na gĩthweri Kenya sign language French home science na art ũndũ ũmwe na design nao anake marakorirwo magĩka wega kũrĩ airetu mini yao ĩrarĩ njega thĩinĩ wa mathomo macio mangĩ matigara 23 thukuru wa Kenya High ũndũ ũmwe na Starehe Boys Center Alliance Girls Merisho School ũndũ ũmwe na Mangu High School nĩ marakoretwo magĩtongoria maumĩrĩra-inĩ maya ma KCSE 2024 na thukuru-inĩ wa Merisho ũrĩa wĩ kũrĩ mwena wa Kajiado rĩrĩ nĩrĩo rĩrarĩ rita rĩa mbere gũkorwo thukuru ũyũ wĩna arutwo mareka kĩgerio gĩa KCSE na nĩ marakorirwo makĩingĩra thĩinĩ wa arĩa marekĩte wega mũno tondũ mararĩ na arutwo marakorirwo magĩkinyia grade njega mũno mean grade yao ĩrarĩ A minus ya point 10.56 thukuru wa Kenya High naguo no nyĩmbo na ndũhiũ mũthenya wa ira tondũ kũrarĩ na arutwo 70 arĩa marakorirwo makĩgwatĩra A neno nĩ nyongerera tondũ mwaka ũcio ũrahĩtũkire mwaka wa 2023 arutwo arĩa magwatĩire A marĩ 36 thukuru-inĩ wa Kenya High ũrarĩ na mean score ya 10.131 neno no nyongerera kuma mini ya 9.956 mwaka ũcio ũrarĩ hau gabere na oho kũrarĩ na A minus 114 B plus irarĩ 93 B plain irarĩ 48 na arutwo 29 maranyita B minus C plus irarĩ
19 C plain irarĩ 5 na C minus irarĩ 2 nĩ kũrarĩ na D plus 2 na goko nĩ kuga atĩ thukuru ũyũ wa Kenya High ũrarĩ na arutwo 373 arĩa marakorirwo magĩkinyia grade ya gũthiĩ university. Thukuru wa Starehe naguo no mũrutwo o ũmwe tu ũtanakinyia grade ya gũthiĩ university na kũragĩtuĩka atĩ mararĩ na mean score ya 10.1116 na oko kũrarĩ na A 47, A minus irarĩ 72, B plus irarĩ 77, B plain irarĩ 43, B minus irarĩ 20, C plus 15 na C minus irarĩ o ĩmwe tu na Alliance no ku mean grade ĩrakorirwo kĩongongereka na gĩcunjĩ gĩa 0.209%, marakinyia mean grade ya 10.038% na kũrĩa arutwo nao 475 harĩ othe 493 marakorirwo magĩkinyia grade ya gũthiĩ university. Na thukuru-inĩ ũyũ ũkoragwo mwena wa Kikuyu ũrarĩ na A 49 no mwaka mũhĩtũku A ciarĩ 54, kũrarĩ na A minus 147, B plus irarĩ 107, B plain irarĩ 60, B minus 49 na C plus irarĩ 23, C plain irarĩ 13 na C minus irarĩ 4 na kũrarĩ na D 1. Mang'u noko kũrarĩ na mean grade ya 10.011 kũrĩa kũrarĩ na A 107, A minus 164, B plus 114, B plain 9, C plus 23, C plain 21 kana 21, C minus 5, D plus irarĩ 1 na D irarĩ 1. Thukuru-inĩ wa Light Academy Nairobi onako kũrarĩ na gĩkeno thutha wa kũgĩa na A 15 kũrĩa arutwo arĩa marekete wega nĩ hamwe na wĩtagwo Christian Getugi ũndũ ũmwe na Alan Ryan arĩa mararĩ na point 84 o ũmwe wao. Na kwa Sunshine Secondary School kũrarĩ na A 11 na maumĩrĩra-inĩ macio arutwo 1693 nĩo manakoretwo makĩgwatĩra grade ya A. Ĩno nĩ nyongerera kuma mwaka wa 2023 kũrĩa kwarĩ na arutwo 1216 mwaka-inĩ ũcio ũngĩ wa 2022 kwarĩ na A 1146, mwaka-inĩ wa 2021 kwarĩ na A 1038. Arutwo arĩa manakoretwo magĩka wega mũno nĩ hamwe na Christian Getugi wa Light Academy Nairobi ararĩ na point 84, Elvis Dongo Buthi ararĩ na point 44 na wa kuma thukuru wa Mang'u High School mwena wa Kiambu. Sara Katheke wa Kenya High ararĩ na point 44, Jeffrey Abuocha wa Alliance Girls mwena wa Kiambu ararĩ na point 43, Mwenda Kenywa wa Strathmore School Nairobi gũkũ Nairobi County ararĩ na point 44, Alan Ryan wa Light Academy Nairobi ararĩ na point 44, Hamdi Adan wa Kenya High School gũkũ Nairobi ararĩ na point 82, William Lengoloshi wa Lenana School gũkũ Nairobi County ararĩ na point 81. Tukihutia o angĩ anini arĩa marakorirwo magĩka wega mũno nĩ mũndũ wĩtwo Darren Gatura wa Njoroge kuma Strathmore University ararĩ na A. Aya othe gũthoma mararĩ na A. Darren Gatura Njoroge kuma Strathmore School, Christian Atieno Omondi wa Alliance Girls, Farez Gogi Karanja wa kuma Mang'u, Wesley Lokisuri wa Kapenguria School, Castro Ligami wa Mang'u High School, Aithe Anyona wa Bunyore, Mogogwe Michael Isaya wa Murang'a High, Isanda Onswembe Joseph wa Barisho High, Malina Jemutai wa Kenya High, Patrick Lumumba wa Maranda High, Fabrigas Nyongesa wa Chemeril Sugar Academy, Timothy Mogire wa Alliance Girls, Terence Oduori wa Maseno School, odomwe na Praise Mutugi Oluoch wa St Joseph School Ramogi, odomwe na Kenywa William Derito wa Moi High School Kabarak, Mena Kimutai Alvin Kipchirchir wa thukuru wa Moi High School Kabarak, Michelle Kwaboka o thukuru wa Moi High School Kabarak, Anthony Mwagome wa Kenyatta High School Mwatate, Alan Mwerege wa Sunshine Secondary School, Raymond Mogono wa Barisho High School na Javan Otieno Thiambo wa Kanga High School, Nathan Mitch wa Moi High School Kabarak na Vincent Kipkemboi wa Maseno School. Tobe tukinyia list eyo hau torero gano rogirwe thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Arutwo 840 mati kwamũkĩra maumĩrĩra mao ma KCSE. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Kũratuĩka atĩ aya 840 nĩ makorirwo makĩoneka mena ũici thĩinĩ wa kĩgeranio kĩao na koguo nĩ marakorirwo magĩkanjĩrwo maumĩrĩra mao matigũkorwo makĩamũkĩra maumĩrĩra mao. Kwĩna angĩ 2849 arĩa maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩao mambĩte gũkorwo makĩrũgamio gwĩtuĩka atĩ nĩ magũkorwo magĩthuthurio kahinda ga thikũ 30 tondũ kũrerĩkana kwarorwo wega nĩ rũhonge rwa NEC nĩ maroneka ta makoretwo mena ungumania kana makoretwo mena ũici wa kĩgeranio. Na wetuĩka atĩ ona thengia gũkorwo atĩ thirikari kũgerera rũhonge
rwa githomo ni rwakoretwo kana yakoretwo ikigeria muno korwa no horo egie uici aya othe 840 ni makorirwo makioneka na uhoro egie uici wa kigeranio. Rugano rũngĩ rwĩgiĩ o gĩthomo nĩ atĩ rĩu arutwo a junior school nĩ makorwo magĩka kĩgeranio kĩao kwambĩrĩria mwaka ũyũ tũrĩ kana kwambĩrĩria tamu ĩno tũrĩ. Kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ nĩguo makorwo makĩanjia kĩgeranio kĩao kĩerũ. Aya nĩ arutwo arĩa mararĩ thĩinĩ wa grade 8 marathiĩ grade 9, na ũndũ ũyũ ũrakorirwo ũkĩanĩrĩrwo mũthenya wa ira. Kũragĩtuĩka atĩ he kĩgeranio makorwo magĩka aya marathire thĩinĩ wa grade 9 na kĩretwo Kenya Junior Secondary School Assessment, na njĩra nguhĩ nĩ KJSEA, gĩkatũrĩmĩtaga KCSE. Na kĩgeranio gĩkĩ kĩa KJSEA gĩgwĩkwo nĩ arutwo 1,145,585. Aya nĩ arĩa mararĩ thĩinĩ wa grade 8 mwaka mũhĩtũku, rĩu maragĩthiĩ thĩinĩ wa grade 9. Kũrĩ na kĩgeranio kĩngĩ gĩgũkorwo gĩgĩkwo kĩretwo Kenya Pre-Vocational Level Education Assessment, Kenya Pre-Vocational Level Education Assessment, na njĩra nguhĩ kĩretwo KPVLEA. Arutwo arĩa makorwo magĩka kĩgeranio gĩkĩ nĩ arutwo 5,306. Na mwaka mũhĩtũku wa 2024 mweri-inĩ wa June kũrerĩkana atĩ neki nĩ yakorirwo ĩkĩgeria gwĩka kana nĩ yakorirwo ĩgĩbanga wega na gĩkorwo kĩrĩkia mĩbango ya gwĩkithia igerio ici cierĩ mwaka ũyũ tũrĩ, na kũragĩtuĩka cigũkorwo ikĩambĩrĩria thĩinĩ wa mweri ũyũ kana thĩinĩ wa tamu ĩno ya mbere ya mwaka wa 2025. Na tũkĩrĩkia nĩ kũrĩkorwo kwĩna kĩgerio kĩngĩ gatagatĩ ka mwaka, na kĩgerio gĩkĩ nĩ kĩgerio gĩa KCSE kĩrĩa kĩrĩkoragwo kuo mweri-inĩ wa mũgwanja o mwaka. Ũyũ nĩ mũbango mwerũ wa gũtigĩrĩra atĩ arĩa othe makoretwo mategwĩka kĩgerio kĩao mahĩtũkirwo nĩ mahinda kana makĩremwo nĩ gwĩka kĩgerio kĩao kuma na hihi na ndwari kana maũndũ mangĩ ta macio, kana hihi magĩkorwo matinahota gũkorwo magĩikarĩra gĩthomo kĩgerio gĩkĩ nĩ ũndũ wa mathomo mao gũkorwo magĩkobobana, rĩu nĩ marĩkoragwo mena mweke wa gwĩka kĩgerio gĩkĩ gĩa KCSE o mweri wa mũgwanja o mwaka. Cabinet Secretary wa gĩthomo Julius Ogamba nĩrakorirwo akĩanĩrĩra o mũthenya wa ira, na arauga atĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithia mũno arĩa othe makorirwo makĩremwo nĩ gwĩka kĩgerio kĩao gĩa KCSE hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire kuma na hihi na ndwari kana maũndũ mangĩ o mothe. Na kiugĩte atĩ nĩ ĩracenjia njĩra iria ĩhũthagĩra gũkorwo ĩgĩkithia igerio kũrĩ andũ arĩa matakoragwo na ũhoti wa kuona, makorwo mena wathe wa kuona, tondũ makorwo makĩhũthĩra macini cia braille, rĩu nĩ magũkorwo magĩcenjerio na makorwo makĩheo ũtungata ũretwo wa Orbit Readers, nĩcio marĩkorwo makĩhũthĩra arĩa makorwo mena wathe wa kuona. Na tukĩrĩkia na ngathĩti ya The Standard, thirikari kũgerera rũhonge rwa gĩthomo nĩ ĩkoretwo ĩkĩheana mũkaana kũrĩ thukuru cia secondary cia mũingĩ matigakorwo makĩongerera school fees kana kũrĩhia aciari mbeca itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ rũhonge rũrũ rwa gĩthomo. Kũringana na CS wa gĩthomo Julius Ogamba, mwarimũ mũnene o wothe ũgũkorwo akĩnyitĩkana na mahĩtia ma kuongerera school fees kana gwetia mbia itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ thirikari, agũkorwo akĩoerwo makinya ma kĩwatho, na makinya marĩa akuoerwo nĩ ta marĩa moyagĩrwo mũndũ wothe wĩna ungumania bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na kũringana na katiba thĩinĩ wa Basic Education Act 2013, thukuru ciothe cia mũingĩ no nginya ciambe ciandĩkĩre Ministry ya Gĩthomo kũgerera Board of Management, makorwo makĩmenyithia rũhonge rwa gĩthomo atĩ nĩ marenda gũkorwo makĩongerera school fees kana hena mbia marenda gwĩtia aciari, na koguo aciari magakorwo magĩgĩtĩkĩrio gũkorwo magĩkĩruta mbia icio nĩ rũhonge rwa gĩthomo. Kwaga ũguo mũndũ kũnyitwo na ihĩtia na gũkorwo akĩongerera aciari school fees agakorwo akinyũkĩrio makinya ma kĩwatho o ta mũndũ wĩna ungumania.